Tugukite guku Kariru kugeria gukithondeka area no ka area gaka ke thutha witu tondu gukoretwo kwina swamp mai makaraga na mai maraga ni matumaga kugie rwagi muno na gwakigia rwagi akorwo ni atuika health hazard nikyo tugukite umuthi nigetha tugeria kuthondeka mutaro uyu andu matige kurio ni rwagi riria kwaraga na bado tuthondeke mugunda uyu nigetha ubote kurimika tondu riria kwina mai gutirimikaga. Yes. Okay. Ni family ta 150 kana 150 ara makoretwo me affected ni thino uyu wa mai kwaraga na magakorwo ni marario ni rwagi rira kwaura na ene migunda iyo ara mathiururukitie tondu ni ta eka 12 itirarimikaga kana itingirari irimike nyundu wa mai kwaraga na nitukoretwe tuna thina mwingi muno uhoro ukonie iria riri turitaga pond ino ikoretwe ya Kariru ikoretwe iho kuma Ndisi Memorial na nituroretie tukona wega ati mai aya rira meko ria nundu wa climate change rira maingiha makoragwo me maingi muno na rwagi rugakorwo ruringi muno ruka affect the whole of the sub-location. Ciana cia cukuru ira ikoragwo ikithi ha Kariru primary school na ira ikoragwo ikithi Musagara nundu ni nyitanagia malaria guku gukoragwa kwina oru mwingi muno wa malaria thiini wa sub-location ino na household ira ikoragwa iguka na micii yothe kana ria 50 ni tukoragwa tuona thina muno wa malaria na magonjwa mengine na tugatumira mbeca nyingi muno riria tugutumira tukuthi kugura ndawa na tugwika maundu mangi tukithi thibitari umane ati ndaigu ndakena muno tokuma ndaciarirwe ngiciarwa ngikura iria riri riturite na thina aciari maitu magira gwa mecini ni kwenja makaremererwa anga marakuire o makaragia thina wa iria riri ni mathiete muno kwatongoria na matenge mawingeria no riu wa iguru ni ngatho nyingi muno ni ugutwikite tondu umane ati no tuthikiriritie ndi mwikari wetura riri muthenya wa mundi tuna gikeno tutarabota gutariria ni undu wa gavana witu Anne Mumbi wa iguru tondu maundu aria twikira tutiritwo na twikiritwe ni mundu ungi ugu iria riri rituthinetie binde nene muno no ri muthenya wa muthi ni twareterwo excavator ni gavana witu Anne Mumbi wa iguru na twenjerwo mukaro niguo tigacoke kugia mai ringi andu maratete space nene muno ya mugunda gwakoragwa matirarima no ri kuma riu andu ni megucoka kurima aya kurakoragwa na muruke mwirire iria riecura mai mekara kurakoragwa na rwagi rwingi riria kwagia nginya mai acu maingi kono na kurakorwa nginya na ino spread of malaria riu rwagi ni rurakorwa rukareta malaria no ri kuma mundi tutikwa tukiona mathina ta mau mukaro uyu ni wagia mai koguo na mai acu andu no matumagire kurima na nginya ni kwauma kithima baria mukaro wambiririe kwa kithima kiu kina mai matheru muno koguo no tukengia mai ta acu andu magie project